Tagata-inĩ ka Jumatatu tũraingĩra na mũthenya wa kana no nginyagia mbunge arĩa marathurirwo makorwo mehĩtithĩtio gĩikaro kĩrĩa gĩgetio nĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera notithi ya ngathĩti ya thirikari nĩguo mbunge ya 13 yambĩrĩrie cikaro ciayo. Abunge na maseneta aya makehĩtithio ciumia 2 thutha wa gũthomithio mĩtaratara ya mbunge. Karani wa mbunge nĩwe ũkahingũra gĩikaro amũkĩrĩte notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa marĩa commission ya ithurano na mĩhaka ĩcabithĩtie ma abunge atumia na maseneta o ũndũ ũmwe na arĩa amũre. Mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo kũringana na ndemwa ya mbere ya rĩtwa rĩa o mũmbunge akĩhĩtithio. Thutha wa bunge na seneta kwĩtithio nyũmba-inĩ ciao cia icirĩro nĩ magathura spika wa bunge na njĩra ya gũikia kura na macoke mehĩtithio. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amũrĩte seneta mũthure wa Bungoma Moses Wetangula ahũranĩre gĩturwa gĩa spika wa bunge ya bũrũri. Nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩratindĩka ũrĩa warĩ spika wa tene Kenneth Marende. Wetangula angĩtuĩka spika nĩ gũgatabanio gĩthurano kĩa useneta Bungoma. Mimi naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team, we have our numbers. Bunge-inĩ ya Senate ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrendekithia ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi. Wona spika na nini ao mamũrwo, spika nĩ atanyĩtwo gũgetia gĩikaro gĩa kwamũra kamĩtĩ cia bunge iria no nginya mũmbunge wothe mũthure na wa gũthukio akorwo agĩkuruhanio. Mũmbunge no akorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ makĩria ya 1 kana 2. Kenya Kwanza na Azimio rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũgeria kuha abunge arĩa marathurirwo marĩ kĩũmbe, o ngwatanĩro ĩkĩenda kũgĩa na uge mũnene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Watho na ngirimiti ya Azimio yugaga kĩama kĩrĩa kĩohanithĩtie nayo gĩtingiuma mbere ya mĩeri 6 thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio. Gũkinyĩria rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩna abunge aingĩ bunge-inĩ na ĩna mweke wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ iria nyingĩ. Bunge-inĩ ya Senate Kenya Kwanza nĩyo ĩna amemba arĩa aingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.